Ah, ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Eh, nĩ mũthenya ũngĩ mwega na ihinda rĩngĩ rĩega Ngai witũ atũhe. Eh, ti kwĩrutanĩria kwa mũndũ kana gwĩtua ũrĩa we ũĩ kwĩmanĩnji na gwĩbanga kana gwĩtua ũrĩa we ũĩ gũkĩra barabara atĩ kana ũrĩa ũĩ gũbuata mawatho ma, ma ngari tondũ nĩ ũratwarithia ngari. Nĩ Ngai ũtũmaga andũ maumagare na agatũma macoke. Macoke, that's true. Na nĩkĩo tũkaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya, ya nĩkĩo kĩigaga tũkagathĩrĩria Ngai, tũkamwĩra arogocwo nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ. Nĩkĩo kĩigaga family kĩ jumla, inyuĩ mũtũ subscribe-ire. Ngai witũ amũrathime mũno na njĩra nene. O ta kawaida kana o ta mũtugo, nĩ njikũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno, aheani a irĩra, ahunjia, nĩ tũkaga na mandagĩtarĩ, nĩ tũkaga na counselors arĩa matũtaraga maũndũ ma mĩciĩ, nĩ njũkaga na atumia arĩa mohĩgĩrĩire kwarĩria atumia arĩa mĩciĩ yao ĩragwa. Nĩ tũkaga nginya na aheani a irĩra arĩa mataraga ciana cikahota gũkũra wega na njĩra njega. Nĩ tũkaga na atungatĩri, nĩ tũkaga nginya na wanabiacara, endia mĩgũnda, ĩĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũcokanagĩria gaciringi gake o kahora o kahora o kahora, ĩĩ, akahota kwĩgũrĩra handũ, akahota kũgũrĩra nyina handũ kana we mwenyewe. Na nĩ tũkaga nginya na andũ maremetwo nĩ kwĩrĩhĩra bills cia mathibitarĩ. Ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ agũmĩirwo nĩ thibitarĩ kana nĩ mũrimũ. Nĩ tũkaga na andũ arĩa mokaga haha nĩgetha maheane irio cia kũrĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena ng'aragu. Na andũ acio othe niĩ nguga Ngai witũ amarathime na ameke wega. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno atĩ ona njũkĩte nao nĩ mwĩtĩkagĩra kũmarũmĩrĩra, nĩ mwĩtĩkagĩra kũmathikĩrĩria. Na nĩ njũkaga na arata akwa arĩa tũwaine nao, arĩa tũtoaine nao, na nĩkĩo njugaga ũngĩkorwo wĩ hau no nawe no wende gũka kũndũ gũkũ na wĩna ũndũ ũngiuga kana ũndũ ũngĩraga andũ, just call my number kana hũra namba ĩyo ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na nĩ mũĩ biũ niĩ nĩ niĩ njoyaga thimũ, na ũngĩhũra thimũ njage kuoya either ndĩ mĩtambo-inĩ kana ndĩ handũ ndĩ, na wona ndarĩkia no ngũhũra mbaki. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacerwo nĩ mũthuri mũrata wakwa na njĩra nene mũno. Ĩĩ, na nĩ akoretwo akĩenda mũno gũka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Actually rĩngĩ nginya tũkenda kũhĩtania nake tondũ nake akoragwo na mĩhang'o. Nĩ gaturu kerirwo ke mĩhang'o. Gaturu ke mĩhang'o nĩ ũira wa ma. Akoragwo na mĩhang'o, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũhũrire thimũ kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ, ndamwĩra no nginya oke. Nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, nĩ ndungata ya Ngai, nĩ mwana biacara, na tondũ nĩ okire ngwenda akũgeithie. Mwana arĩkia gũkũgeithia akwĩre marĩtwa make, akwĩra marĩtwa make direct to ibada ya siku ya leo. Karibu sana, geithia andũ aya. Ĩĩ, andũ a nĩkĩo kĩigaga ndamũgeithia. Na nĩ wega nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Yes, yes. Nĩ ngatho ndĩracokia mahinda maya. Nĩ kanya gaka. Nĩ kanya ga, nĩ kanya ga mũndũ no one tarĩ ũndũ wa kawaida. Ĩĩ, nĩguo. No nĩ kanya kanene. Na nĩ tũkĩte gũkũ gwa nĩkĩo kĩigaga tũmĩrĩrie andũ na tũmere atĩ mũndũ no ume from nowhere na athiĩ handũ na etwo mũndũ. From nowhere. From nowhere. Ĩĩ, na etwo mũndũ. Na etwo mũndũ. Ĩĩ, na marĩtwa makwa njĩtagwo Paũlũ Mũthee wa Gaciani. Paũlũ Mũthee Mũthee wa Gaciani. wa Gaciani. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nyumĩte kũrĩa itũra rĩtagwo Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, kũrĩa kwa Minji Minji. Ĩĩ, kwa Minji Minji. Kwa Minji Minji. Ĩĩ. Nĩkuo nyumĩte, no ndĩrutagĩra wĩra gũkũ Ruiru. Ĩĩ. Nĩkuo tũrutagĩra wĩra wa biathara. Wa biacara. Yes. Ah, that's good. Thank you mũno Paũlũ. Ngai akũrathime na njĩra nene. Nĩ wambĩrĩria wega mũno atĩ no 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 ũthiĩ kũrĩa No, no ume. No ũkorwo. Ĩĩ. No ume kuma harĩa thĩ. Harĩ, ĩĩ, harĩa thĩ, from Harĩa, nothing ĩĩ, to something. To something, exactly. Ĩĩ. Ndaigua tarĩ ni wera. Niĩ kambũri. Ĩĩ, tondũ Paũlũ andũ nĩ maumaga kũnene. Na njĩra nene mũno. Otherwise Ngai akũrathime na you are very smart. Thank you very Nĩ much. wathera mũno. Thank you, thank you. Na Thank you. nderagwo nĩ mai matha nguo cia kwĩhumba, irio cia kũrĩa, tigiti ũwonaga wa barabara, nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ Ngai ũheanaga. Na icio nĩ irio iria heaga mũici, mũrogi, kila mũndũ. Ĩ, rĩu we ũngĩkĩimwo ũkĩmenye wĩna kasoro angĩkorwo nĩ arakĩhe nginya mũragani tondũ ndagĩthiaga njaga. Ĩ, kana nĩ atĩa? Nĩ ũira wa ma. Paũlũ atwĩra nĩ wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, nĩ wa Kĩrĩnyaga. Gũciarĩrwo? Gũciarĩrwo, gũciarĩrwo Kĩrĩnyaga. Nginya gũthoma? Ĩĩ, gũthoma nĩ tũkwaria icio, nĩ tũkũmera. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ona niĩ ndĩmeraga ũguo tondũ niĩ ndĩ mũthomu. Ĩĩ, ona niĩ ndĩ mũthomu. Niĩ ndakinyire class 6. Ĩĩ, niĩ nĩ njaragia ũrĩa kũrĩ na gĩthomo kĩu nĩkĩo gĩkĩ, na tondũ Paũlũ nĩ oka na nĩ atwĩra marĩtwa make, tũkũingĩra o ũguo direct tũmenyane kidogo. Twamenyana Paũlũ tũrĩ o itũra rĩmwe, ũrĩmuonaga o haha oka tũkarangia ningĩ agathiĩ. Tũkarangia. It is true. No aciari makĩrĩ o kũu? Aciari hatirĩ. Aciari hatirĩ. Ona ũmwe? Ona ũmwe. Ĩĩ, ũrĩa aratigarĩte tũramũthikire last year. Last year? Ĩĩ, my father. Na ndĩmwĩtaga miracle father. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndamenya baba ndĩkĩrĩ o mũgima. Ĩĩ. Hey, baba wanyu nĩ mwegega nĩ erire ikarange na inyuĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo arakĩhurũkire last year rĩ. Ĩĩ, arahurũkire last year. Yes. No rĩu hau hagũkorwo ũtarĩ na aciari erĩ rĩ, wegerekania o na niĩ. Nĩtwahanana. Ĩĩ. Na tũtigĩtĩaga. Na ndĩreciria anga tũmaũndũ tũitũ nĩtũratwarana. Nĩtũratwarana. Tũmaũndũ tũingĩ nĩtũrathiĩ ũguo tũgĩcemanagia. Na gũkorwo ũtarĩ na aciari erĩ rĩ, no kĩama. Nĩ kĩama kĩnene. Ĩĩ, kĩnene. Ĩĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ a Mwathani. Tondũ ti ithuĩ twakĩũragire a mami. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke twambe tũmarĩrie ũru hanini. Na ti kuga atĩ anyu nĩ magagĩkinya mĩaka 200 gũkũ thĩ. Onao nĩ magokĩra rũcinĩ mũkore matirĩ ho. Ĩĩ, kana nĩ atĩa? Ĩĩ, no nĩ mamatĩe. Ĩĩ, bata no kũmatĩa. Ĩĩ, na Tondũ kũmenda. tondũ mũciari nake. Ĩĩ, mũciari ndũĩ nĩ mwĩtĩkĩrie kũnyita ona sheria moko-inĩ. Ĩĩ, we, mũciari rĩ. Mũciari ahakagwo na ngiri. Mũciari nĩ Ngai ya kerĩ. Angĩkorwo matirĩ ho rĩ, nĩmakĩhurũke ũhoro. Mahurũke ũhoro. Tondũ rĩu ningĩ nĩ gũkĩrĩ angĩ nao magĩikaraga. Koraga mũndũ akinyire mĩaka 150. My grandfather ũrĩa nduĩtwo rĩ, ena mĩaka 115 thaa ici. E muoyo? E muoyo. Nĩkĩ areka muoyo? Reke ikarange. Karĩ Methusela. Rĩu ũcio ũmenye korwo nĩ hĩndĩ ya tene mangĩracera na Methusela na Enoko. Na Enoko. Enoko ndũĩ yakuire ĩna mĩaka 800. Ya hingo ĩyo. Mĩaka 115 nĩ yahe andũ rĩera. Tondũ angĩkorwo a mami matikĩrĩ muoyo rĩ, aguka na cũcũ rĩ. No kĩrĩa kĩngenagia mũthuri ũcio nĩ very strong. Sawa. Aumaga itũra rĩtagwo Kĩamũruga akathiĩ Kĩrũgũya o mũthenya. Daily service. Kĩndũ kilomita, kĩndũ kilomita 4. Ũcio ndangĩkũra. O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ũcio rĩ? Ũcio ndangĩkũra. Ndangĩkũra, ndangĩkũra. Nĩ wega mũno ũguo. Nairobi wokire atĩa? Nairobi kambuni nĩ thabarĩ ndaihu. Ndĩngĩtua kũmĩaria, nĩ thabarĩ ndaihu. Ĩĩ, nĩ thabarĩ ndaihu. Na ngwĩciria tũrabatara mũthikĩrĩria aigue story ĩno kuma kĩanjĩrĩria. Rĩngĩ gũka gũkinya ya Nairobi rĩ, ona ngwĩciria nĩ kuoya mũthenya ta wa Part 2. Part 2 kana part Na 3. 3. Ĩĩ, tũngĩgakinya hau. Tondũ nĩ gathabarĩ karaihu. Nĩ gathabarĩ karaihu tũthiĩte. Ithuĩ toguo ndakwĩra twaciarĩirwo Kĩrũgũya nĩ mũtumia wetagwo Wangeci, Jane Wangeci. Na nĩ akĩhurũkire, akĩhurũka ngwĩciria ndarĩ na mĩaka, ndarĩ na mĩaka kĩndũ 15, 16 hau. Ĩĩ, akĩhurũka na nĩ mũkũrũ. Na twĩ family ya ciana ithatũ. Na nĩ ndarĩ mũkũrũ. Na my mother, my mother ahikĩtio, ũrĩa wa my father, rĩu ũcio ndĩrakwĩra akuire last year. Kũringana na kastori karĩa ndakĩhetwo nĩwe, ũyũ mzee, anjĩrire ndaciarĩtwo nĩ mami ena mĩaka 15, nake mũthee arĩ na kĩndũ mĩaka 17 tondũ arĩ thukuru form 3. Ũguo rĩu ni ile mchezo ya kijana na hapa na pale. Hapa na pale, nikapatikana. Rĩu ndakĩoneka between hau ũguo my father, my father, my mother akĩthiĩ akĩhika. Akĩhika kũndũ kũngĩ before rĩu my father rĩu akĩrĩkĩtie cukuru. Na rĩu akĩhika kũrĩa ahikire. Nĩathire akĩongerera ciana igĩrĩ. Kana ga kairĩtu na ka my brother keho ka ka kanini, no ti kanini, rĩu nĩ mũndũ mũgima. Na tũgĩgĩkũra, tũgĩgĩkũrĩra o kũu na mateso maingĩ mũno, mateso, ah. Hey, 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 hey. Reke ngwĩre karĩa mbũri kũu andũ makũragĩra mathĩna-inĩ, mathĩna manene na maingĩ. Ithuĩ nĩ twakũrĩire mathĩna manene mũno na kũndũ my father, my mother aingatagwo agathiĩ, tũthiĩ kũrĩa athiĩ, twatigwo. Rĩu ngatigĩrwo ka my brother karĩa kanini. Mami akua mami akua ka my sister. Rĩu ndatigĩrwo ka my brother ũrĩa na mũndũ wa kĩndũ mĩaka 9, mĩaka 9 hau, na ka my brother kena kĩndũ mĩaka 3. Rĩu ni ndĩgakue, rĩu nĩ twana twĩrĩ tũkuanĩte. Kauma kũndũ gwĩtagwo gatũra getagwo Kĩbingo, ngaikũrũka kũndũ gwĩtagwo Kĩamũruga, kilomita kĩndũ 9 kana 10, nguĩte mwana. Rĩu kana gaka, tondũ nĩ gekũhũta rĩ, karĩre nani, rĩu ngarĩra, tũkarĩra, tũkarĩranĩra. Rĩu nyumĩte kũu thiĩte gwitũ, rĩu kũrĩa my mother umĩte. Rĩu nĩkuo ndathiĩ rĩu kũrora my mother kana ekũ. Ngakinya kũu karĩa mbũri, ngerwo rĩu my mother nyũkwe ndegũkũ, na tondũ nake cũcũ witũ nake nĩ apacĩte, ndarĩ kuo. Rĩu mũndũ ũrĩa warĩ kũu nĩ step cũcũ, step grandmother. Rĩu nake nĩ anguithie rĩngĩ, akorwo kwĩna kanyamũ ngũbeo ndĩe na kana kaheo gĩa kũrĩa, njoke njigĩrĩrwo mwana, njĩrwo cokia. Ngĩkinya Kĩbingo nĩ ũtukũ. Nĩ twakũrĩrĩra mathĩna mau, mathĩna manene, nginya rĩu mai mathakĩona haha nĩ egũkua. Akiuma rĩu sasa, rĩu akĩethera biũ. Ngĩ rĩu niĩ nĩ ndatigirwo kũrĩ tondũ harĩ na cũcũ. Cũcũ ũcio nĩ anyendete mũno. Rĩu cũcũ ũrĩa rĩu aciarĩte mũthee ũcio, nĩ anyendete mũno, koguo niĩ ndatigirwo kũrĩa. Gwitũ gwĩ gũkũ harĩ na gabara, mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ na bamĩrĩ ĩngĩ yarĩ hau. Ndaumaga gwitũ ngathiĩ kũrĩa, ngatinda ngĩruta wĩra mũthenya mũgima, the whole day, na kĩrĩa nguma nakĩo kũu nĩ irio cia nda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, na ndiathomire. Ĩĩ, mimi sikusoma, acha niongee hapa ukweli. Ĩĩ, gĩthomo ona kĩrĩa ndĩ nakĩo, ndathoma ndĩ mũgima. Ĩĩ, ũguo ũranyona ndathoma ũguo na nĩ ndethomithia. Rĩu thutha wa kuma kũrĩa gwa gũthiaga gũkũ ngaruta wĩra hwaĩ-inĩ, ngĩinũka mũthenya ũmwe, mũndũ ũgwĩtwo Kambũri, ngĩtigwo ndĩtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Sunday ĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa kũrĩa, na ndararĩte na ng'aragu tondũ cũcũ ũyũ nake nĩ anyuaga, koguo rĩu okire mũrĩa gũtirĩ gĩa kũrĩa, ndarara na ng'aragu. Andũ arĩa bamĩrĩ ĩrĩ kũrĩa thiaga ngatinda ngaruta wĩra ngaheo gĩa kũrĩa nĩ mathiĩ kanitha na matinambe kĩndũ na nĩ mandigĩra wĩra. Koguo rĩu ndaumire hau ngĩthiĩ no tũtuka twa gĩcagi, kũndũ gĩcagi, mĩciĩ ya gĩcagi nĩ thiaga vandũ ĩkobaga tũmĩtu ũguo tũbrabra. Hingo ĩyo ngĩthiĩ ngĩkoba kamũgate na karia ngĩrĩa. Mathĩna makwa manjia hau, tondũ rĩrĩa andũ aya mokire meigua nĩ ndarĩa mũgate na iria, na nĩigua ndũrandutaga wĩra kũu na ndirĩhagwo, ndĩ samba boy no ndirĩhagwo. Ndaga kũ ndaga ndathiĩ ndakoba mũgate, meigua nĩ ngobire mũgate na ndarĩa iria, kambũri, ndakururirio na ngari, pick up, marĩ na pick up, ndombereirwo pick up ũguo, ngĩkururio na ngari nginya rami na ngĩrwo thiĩ piu na ndikae gũkona na kũu rĩngĩ. Ringwo ngururĩtio na ngari nĩ ũndũ wa mũgate na iria, na ndũire ndutaga wĩra kũu na ndĩrĩhagwo. Mimi ngĩkiuma hau, rĩu ndirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Rĩu ngĩgĩikũrũka gũthiĩ gwetha mami kũrĩa athire. Ngĩthiĩ ngĩikũrũka, ngĩthiĩ ngĩkora mami. Mami e hau arutaga wĩra ka vandũ kamũkawa-inĩ kũrugĩra andũ matawa. Rĩu niĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩa rĩu nĩ ngũthiĩ gũthiĩ gũikara kwa mami. Mami arĩ na kanyũmba gaka rumu ĩno nĩ nene, ĩno nĩ nene mũno. Rumu ĩno twakomaga, harĩ na gĩtanda kĩmwe, twakomaga tũrĩ andũ ana. Gĩtanda kĩu twakomaga tũrĩ andũ ana, niĩ na my sister na mami na my brother. Na rĩu rĩmwe nĩ gĩakĩgwaga ũtukũ, twathiĩ kwĩgarũra, ũritũ ũcio nĩ mũingĩ mũno, gakagwa. Mũgakora mwĩ thĩ. Twĩ thĩ. Inyuothe. Na rĩngĩ nyũmba ĩyo nayo nĩ yauraga mũno, nĩ yauraga mũno. Twaragĩrĩria mathuburia, tũgacoka rĩu tũgekora ndoro-inĩ. Rĩu tũkĩre ũtukũ tũthondeke ũrĩrĩ, mami akatwĩra, "Ndũkegarũre, mũndũ ndakegarũre, mũkome ũguo mũtekwĩgarũra." Nginya rũciũ tondũ wona twegarũra rĩngĩ thĩ. Nĩ twagĩkũrire na mathĩna acio ũguo, na ngĩgĩkinya handũ nginya ngĩtuĩka nĩ ngũtuĩka street boy. Ĩĩ, na ngĩtuĩka street boy we kwa ihinda. No Ngai nĩ mwega, mũthuri ũmwe ndĩĩte mũno wetagwo Wacira wa itũra rĩu rĩa Kĩrũgũ ya Kĩnjoya, akiuga nĩ ekũndwara gwake mũgũnda nduagĩre ng'ombe kũu na ngona gĩa kũrĩa. No ũcio nĩ akĩndĩbaga rĩu, ũcio nĩ cirambĩrĩria kũndĩba kanyamũ kanini, koguo ngateithagia mami kũrĩa mũciĩ. Na tũkĩthiĩ ũguo, maica magĩthiĩ ũguo, no mami agĩkinya vandũ akĩrwara. Akĩrwara ndĩ na mũndũ wa mwana wa kĩndũ mĩaka 15 16 o toguo ngũkwĩrĩte, agĩpass. Rĩu ndatigwo niyo, my sister, my brother, na nĩũigua rĩu tũtirĩ na gwa kũthiĩ. Kũrĩa cũcũ, cũcũ ndaratwenda tondũ arona nĩ tũkũgaya mũgũnda, ndarenda gũtuona. Arenda mũthiĩ. Koguo rĩu na guka nake atũraga anyuaga kũrĩa kũngĩ kĩbingo, na kũrĩa igua nĩ twakiumire. Haya, rĩu mũndũ ũrĩa angĩatwoire nĩ Mayaniko. Mayaniko nake arĩ na thĩna gwake wetanaga marĩtwa. Mayaniko arĩ na thĩna, aikaraga kanyũmba ka raundi tũrĩa twa nyeki twa raundi. Na ena ciana ciake na mũtumia wake. Rĩu ithuĩ twathiĩ bau gũtirĩ na ũikaro. Rĩu niĩ nĩthiĩ na gũkũ ciana igayanwo, ĩĩ kamwe kathiĩ gaikaikare anga na mũndũ fulani neighbor, gaka kangĩ gaikare na mũndũ fulani. Tũtũre mũtũrĩre ũcio. No rĩu o ũguo kwa hinya wa Ngai rĩ, na ndĩnakwĩra ka my sister gakĩgĩa, mami agĩkua ka my sister karĩ na ihu, marĩ na nda, nako karĩ na mĩaka 14. Karĩ na mĩaka 14 na kena nda. Na mami ndamenyaga atĩ nĩ karitũ. Rĩu apasi gatekũmenya kana ke na kena mĩaka 14. In fact ona gatiarĩ gakinyu mĩaka 14, tondũ kakĩgĩa mwana nĩ kagĩire mwana kena mĩaka 14. Na ibu rĩu gekĩrĩtwo nĩ mũthuri, mũthuri mathuri Ngai amarekere, mũndũ wĩna family yake. Agĩkire wega tondũ nĩ akĩmũrĩhĩire thibitarĩ na agĩkiuma na agĩũka na akĩthiĩ gũikara kwa neighbor ũcio, na Ngai amũrathime ũcio wake wethire gũikara na kairĩtu kau gaitũ. Ngai amũrathime nĩ gakũrire. Rĩu nĩ twagĩikara ũguo na tũmathĩna na tũmathĩna, mami nĩ agĩkua, nĩ tũikara rĩu o kũu. Rĩu niĩ ndĩrocamba boy, no ndĩrathũkũmĩra ciana citũ, no irathoma, kĩrĩa ndona ngatwara thukuru, no irathoma ũyũ mũnini. Rĩu ũyũ ũngĩ nake rĩu aikarĩte kũrĩa, kairĩtu gake nako kanenanene gakinya ga kũingĩra thukuru, ndoya kajukumu, no ndĩracukuma. Rĩu ndagĩcukumanga, ndacukumanga, ndacoka ndauma kũu. Thutha wa gũikaranga mami akua rĩ, ngiuma kũu nĩ ngĩambĩrĩria rĩu wĩra. Mũthuri ũrĩa rĩu akĩnjĩra tigana na wĩra wa samba boy, ũkanguonia ũrĩa ũgwĩka. Akĩnyonia tũmawĩra rĩu twa akanjethagĩra kũrĩa kwĩna ma kũrakwo, ngathiĩ kũu rĩu ndĩ mũndũ wa moko. Rĩu ngĩrutanga wĩra ndĩ mũndũ wa moko. Wona wĩra wa terazo? Ĩĩ, ndona wĩra wa terazo. Rĩu we bundi, mũbundi maumĩte Nairobi magĩũka makĩheo contract kũu. Rĩu nĩ makĩheire wĩra tondũ nĩ bengi mathondekaga. Rĩu nĩ makĩmbeire wĩra, makĩona ndĩ mũndũ wĩna kĩo, nĩ nderutagĩra mũno. Andũ aya tũtarĩ athomu, kaũndũ karĩa Wĩrutagĩra. Kaũndũ karĩa gĩkoragwo kamoko-inĩ, Ĩĩ nĩguo. Ũkarutaga na ngoro ĩmwe, Ĩĩ nĩguo. Tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Rĩu nĩ ũguo. Very true. Rĩu nderutĩire mũno. Mũthuri ũcio akĩona nĩ ndĩraruta wĩra mwega, akĩngua akĩndehe Nairobi njoke tũrutage wĩra nake. Rĩu ndoka, tondũ arĩ mũikamba rĩ, twoka gũkũ ikamba rĩao rĩ, tũmwana tũrĩa ambĩire njikare natuo rĩ, nĩ twaregire kũnyita guoko. Rĩu mandigaga nyũmba, makamanuba ũguo, makathiĩ makandiga nyũmba. Ngĩikara nyũmba wiki, tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo ngĩrĩa tũkĩthira. Ngĩikara nyũmba wiki ng'ima. Rĩu ndigagĩrwo mandiga rĩrĩa ciakwa ciathira, rĩu mandigagĩra ciringi 20 bob, na mokaga marĩ mahũnu. Koguo rĩu niĩ ndĩrarara na ng'ano 20 bob ĩyo nĩyo ngũthiĩ rĩu mandathi matinangio, njĩkĩrĩrwo gathubu, ngarĩa, ngarĩa 10 bob kĩroko, hwainĩ ngarĩa 10 bob, tondũ rĩu nyũmba ĩno ĩtĩ nginya kĩndũ. Rĩu nĩ ndaikarire ũguo, ngĩikara ũguo wiki ya kerĩ, ngĩona hĩ, nĩ ngũkuĩra gũkũ Nairobi na ndiũĩ nĩ nakũ, na ndirĩ ndoka Nairobi rĩngĩ. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩra mũndũ anyite guoko ũguo, tũkĩthiĩ nake taũni. Nĩ ndarĩ njũĩ bara, ngari cia gũkena bara ciokire igĩtũiga. Koguo rĩu ngĩmwĩra ndware bau ngari cia gũkena ikoragwo. Akĩndwara ngĩthiĩ ngĩetha thimũ, hingo ĩyo nĩ wabũraga reverse call na kĩthimũ kĩrĩa kĩbuthi. Ngĩbũra reverse call ya mũthuri ũcio kũigua ngĩkwĩra etagwo Wacira. Ngĩmũbũrĩra thimũ akĩnjĩ ngĩmwĩra ũrĩa kũbana, akĩnjĩra sawa thiĩ njeterere bau ba gũkena. Akiuka kĩthi gwa gũkena kĩrũgũya kĩrĩba ngari ngĩingĩra. No rĩu ndaingĩra rĩ, nĩ ndakuire mũbuto wene. Niĩ ndĩarĩ njĩkĩrĩte mũbuto wa njini. Ah, ndĩarĩ njĩkĩrĩte na ndonaga ũmwe wĩ mĩega. Rĩu ngĩkua mĩbuto ĩno ĩrĩ ya tũmwana tũu na Ngai andekere. Ĩĩ, nĩ kuoya woire ti kũiya. Nĩ njaga wahithire. Nĩ njaga ndahithire. Rĩu ngĩkua mĩbuto ĩrĩ. Rĩu ndathiĩ kũrĩa nĩ ndamakire mũno tondũ rĩrĩ nĩ ikamba. Na nĩ ndĩigagua ikamba ũrĩa rĩkaga. Rĩu ngĩrwo thiri ĩrĩa ngĩona thiri ĩrĩa njega ndĩngĩka nĩ thiĩ honoke. Oi. Ngĩona rĩu reke thiĩ honoke, ngĩthiĩ rĩu ngĩhonoka. Ngĩtĩkĩra Mwathani. Ngĩhonoka rĩu ngĩmenya ndĩ safe. Ngĩhonoka kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Kĩrũgũya. Wĩ rungu rwa Bishop Kagunda. Nake Bishop nĩ anyitire wega mũno. Akĩnyita wega mũno. Akĩndera wega. Yaani anjoire ta mwana wake. Akĩndera wega mũno mũno mũno. Na nginya rĩu ngĩmenya gũthaka keyboard. Rĩu ngĩtuĩka rĩu ndĩ mũthaki wa keyboard kanitha. Ngĩkinya hingo ya kũhikania. Rĩu nĩ ndagĩa mũtumia. Na rĩu ũndũ ũrĩa warĩ funny mũno, ũhiki wakwa nĩ wokirwo mũno. No andũ matiokaga ũhiki. Andũ mokaga kuona kĩmwana gĩkĩ nyina akuire gĩgĩtuĩka cũkũra rĩ, gĩgwĩka ũhiki ũhana atĩa na kĩrahikia ũ. Koguo atumia mothe ma thoko, andũ mothe ma kĩrũgũya magĩũka kanitha. Nake Ngai akĩmenya nĩ mũgwĩtĩkia. Mbura ĩrĩa yaurire, hingo ĩyo kanitha kĩiyũrĩte nginya andũ mararũthĩrĩria gũkũ ndirica-inĩ. Mbura ĩkiura andũ makĩthinĩria kanitha-inĩ, rĩu gakiura rĩu ũhiki ũkĩgema mũno, ũkĩagĩra mũno. Thĩinĩ wa ũhiki ũcio kambuni ndarĩ na thĩna tondũ ũhiki wakwa pre wedding yakwa yabũthirwo 10,000. Icio nĩcio ndabangagĩra 10,000. Ngĩbangĩra 10,000 tũkĩruga twarugaga thaburia ĩmwe. No Ngai nĩ wa ciama. Ngai nĩ wega kwĩnyitithania na Ngai na kũmenyaga Ngai nũ. Mũthenya ũcio wa ũhiki gwokire irio na ndiamenyire andũ kũrĩa andũ marutaga. My auntie akĩrete irio, andũ yani magĩũka na irio, tũkĩrĩa irio mũno nginya igĩtigara. Rĩu ngĩkiuma hau rĩu ngĩkĩhonoka, rĩu kamũtũrĩre gakwa rĩu nĩ gakĩagĩra. Rĩu kamũtũrĩre rĩu kwa kũhonokio rĩu rĩ, onakorwo rĩu ndĩrona tũmathĩna one two tondũ rĩu ndabikia ndabikania rĩu ndĩna gwa gũtwara mũtumia tondũ rĩu ndĩ wĩra na ũyũ wĩ ibarũa, rĩu nĩ ngathiĩ gũcimba kwene ngabeo kĩrĩa ndabeo ngoka tũkarĩa na mũtumia, mũtumia nake nĩ arutaga tũmawĩra ũguo twa ibarũa twa kũbũrĩra andũ tũkuo ũguo gĩthemba tũkona gĩa kũrĩa na survive ĩgĩkũra. Na mũtumia wakwa na akĩritũha na akĩgĩa na tũgĩtuĩka nĩ tũkũgĩa kana ka mbere kairĩtu. Na ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ mũtumia wakwa ahingũkire njĩra ya kũgĩa mwana twĩ bara. Maĩ ma mwana maitĩkire twĩ bara tondũ tũtirĩ nginya mbia tũgĩkombora taxi. Tũikũrũkĩte kuma kũndũ gwĩtagwo site arĩa moĩ Kĩrĩnyaga, kuma site nginya Kĩrũgũya nĩ kĩndũ thabarĩ ya almost ya kilomita. Mũtumia wakwa ahingũkire maĩ ma kuma mwana e bara. No Ngai nĩ mwega tũkĩthiĩ, mũtumia wakwa na agĩthiĩ na agĩteithĩka, ndiarĩ na nginya mbia cia kũmũruta. Mũtungatĩri ũngĩ etagwo Pastor wa Njohi kuma kũndũ gwĩtagwo Kutus agĩũka akĩndĩhĩra mũtumia wakwa tũkiuma tũkĩinũka. Twarĩ na mathĩna maingĩ. No Ngai nĩ mwega, ngiuma hau thutha wa gũikaranga ngĩandĩkwo kanitha-inĩ wa wĩtagwo People's Church. People's Church. Kĩrũgũya. Kanitha wa andũ. Kanitha wa andũ. Nĩ Bishop Wanderi. Rĩu Pastor Kagunda rĩu nĩ andekereria na anyandĩkĩra marũa thiĩ kũrĩa ngatungate Ngai. Rĩu ndathiĩ kũrĩa ndĩ mũthaki wa instrument na nĩ ndarĩ njũĩ gũtwara tũkari. Ni ngari mũndũ wa mbere kũnyandĩka anyandĩkire gũtwarithia ngari ndĩte license na ngĩtwara ngari mwaka mũgima. Ndĩte license 207 hingo ya gĩthurano. Ndĩ license no na ndamenyire kana ndirĩ tondũ nĩona ngĩtwarithia tũkari ũguo rĩu ũguo nĩ ndabundithagio kũu ũguo nĩ mũthuri ũngĩ wetagwo Juse. Nĩ ambundithagia tũkari ũguo kũu. Rĩu tondũ nĩ nĩ njũĩ twara ngari akĩmbe wĩra ngĩka kambeini mwaka ũcio mũgima. Agĩcoka ndarĩkia kambeini ngĩthiĩ wĩra na wĩra na mbere. Ngai nĩ ambete o kaviva we ka mũthemba. Ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa taxi. Nĩ ũĩ kambuni ngari ĩyo yakwa nĩyo ngari ĩrĩa ĩinũkagia mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩwanja kĩu twarĩ. Mũthenya ũmwe ngĩmũinũkĩria mbeca nini na nĩcio ndathũkũmĩte 3500 ũtukũ ũmwe. Mũthuri ũcio akĩnegenera mũno na akĩmbuta atĩ nĩ ndambĩrĩria kũiya tondũ ndamenyete kũmũtwarĩra 5000, 6, 7, 8, rĩu ndatwara 3500. Ngĩthiĩ ngĩũria mũthuri ũmwe bau ngĩmũria atĩrĩrĩ, na nĩ ngari-inĩ yake ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, we rĩ ũrainũkirie mbia cigana ira tondũ niĩ ndĩrainũkirie 3500 ndĩrabutwo wĩra. Agĩnjĩra atĩ niĩ ndĩrainũkirie mũciĩ gwakwa na 500 na nĩ mwene ngari ene ngari nĩ waretwarĩra. Ainũkire na 500 na niĩ ndainũkia 3500. Nĩ wabutwo wĩra. Atĩ nĩ ndĩrambĩrĩria kũiya, nĩ ndamenya ũici, nĩ ndambĩrĩria kũbundithio nĩ andũ kĩwanja ũici. Bwainĩ akĩnjĩta hingo yaranjĩka ũguo rĩ, mũtumia wakwa nĩ ambire kũthiĩ tondũ mũtumia wakwa nake ngũcokie thutha hanini nĩ athiĩte akangombera mbeca kwa Kenya Women 20,000 ciaheanagwo cia Kenya Women ya atumia nĩketha njethe kaũndũ ndĩngĩka tondũ rĩu nĩ tũrĩirwo nĩ thĩna mũno. Mũtumia wakwa aingĩrĩtio nĩ atumia ũguo ma area. Nĩ ũĩ ngĩgũra ngĩanjĩrĩria kũgũra ngũ cia gũtwara kũrĩa factory. Gwitũ nĩ hakuhĩ na factory ĩrĩa ya Kangeita. Kangeita factory ya majani. Tũkĩambĩrĩria kũgũra ngũ cia gũtwara kũu. Mwanake ũrĩa twagũraga nake ĩire ngũ athire agĩkua ngũ ũtukũ ndĩ toro. Na akĩthiĩ akĩendia. Niĩ ngĩthiĩ barĩa tũrathiĩ tũratigire ngũ ndonire ta ngũ nĩtarona wega. Rĩu mũtumia wakwa rĩ ndĩ mbia cia gũcokia kĩama kũrĩa Kenya Women, atumia nĩ maramũtaba, tũtĩ mbia nginya tũngĩrĩba nyũmba, mwana nĩwe ũcio ndege ya kũrĩa no kũrĩra kararĩra. Mũtumia wakwa ndokire ngĩkora ndekũ nĩ athire. Na ngĩmũ understand kambũri, nĩ ũkũmũ understand. Rĩu nĩ ũkũ understand mũndũ. Niĩ ndakũ understand re mũtumia. Ona nĩwe arĩrĩra. Nĩwe iguĩra tha. Ma athire akĩthiĩ agĩũka gũkũ akĩnyitana na mũtumia mũtumia wĩrĩga kũhurũka mũrata wakwa mũno aretagwo Anita. Yahurũkia ũhoro. Anita Stanley ngwĩciria no amũĩ. Erĩga kũhurũka makĩthiĩ agĩikara gwake thikũ cigana ũna agĩcoka rĩu rĩu ndagĩa kawĩra gaka rĩu ka ngari gakũruta wĩra wa ngari ũguo rĩu ndambĩrĩria kuona tũbeca tondũ nĩ ndakĩrĩbagwo 1000 o mũthenya. Rĩu ndambĩrĩria tuona tũbia rĩu agĩũka no ndokĩte acoke okĩte rĩu kũgĩra tũkuo twa mwana rĩu athiĩ biũ. Agĩkora kanda nĩ aikarire wega ona ĩna kawĩra rĩu agĩcoka. Rĩu acoka rĩu tũgĩgĩikara nĩ ũrĩa twaikarangire rĩu ngĩkĩona kawĩra kũrĩa People's Church gagũthaka instrument na gũkuaga bishop. Rĩu no nĩ kamũtũrĩre nĩ karuta nĩ kagĩra. Na tondũ rĩu ũrĩigua rĩu ũrĩigua rĩu ũrĩa tũkugaga atĩ ũndũ ũrĩa Ngai atũbe wakinya moko-inĩ tũrutaga na ngoro ĩmwe. Rĩu kũu ndarutire wĩra na ngoro ĩmwe na kĩo kĩingĩ mũno. Kĩo kĩingĩ mũno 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 mũno. Nginya ngĩnina wiki ĩmwe. Bishop akĩnjĩta akiuga no ende kũmenya nĩ atĩa ndĩngĩ na angĩenda anjĩkĩre tondũ nĩ ona mwanake ũyũ Nĩ favor rĩu ya Ngai. Rĩu kanitha nĩ kũtheria nĩ kũtheria nginya njĩra icio cia kanitha ngari yake ĩgĩkinya ũguo nĩ thambirie yani kwĩrutĩra biũ gwĩtũma biũ. Akiuga rĩu niĩ ndaikaraga gacingo ngĩmwĩra bishop niĩ njikaraga gacingo rĩrĩa aiguire njĩtwo njuge nĩ atĩa ngĩenda njĩkĩre ngĩmwĩra njikaraga kanyũmba gacingo na no nyende kũgĩa kanyũmba kega tondũ rĩu ndĩkĩrona twana na kana na nĩ kanene rĩu. Akĩnjĩra thiĩ njethe kanyũmba ka one bedroom. Rĩu ndĩagĩikara ta mũthamaki rĩu. One bedroom. Na ndĩrĩikaraga gacingo. Ndũgũgĩkena mũno. Rĩu ndĩagĩkena mũno rĩu atĩ ndĩrarara na bau rĩu ndĩrarara na twana. Rĩu rĩu ũraigua ndĩraigua wega atĩ rĩu ngĩkena mũno. Ngai agĩtũrathima ngĩkĩruta wĩra ũguo kabora kabora Ngai akĩrathima kanitha ũcio na ngari. Ya ngari rĩu ĩngĩ ya rĩu ya biathara. Ĩkĩgũrwo ngari ya biathara. Ĩgĩtuĩka nĩ kũthiĩ kũruta wĩra na gũkũ Gĩthumo. Rĩu tondũ nĩ ngũkĩthiĩ nayo. Nĩ wagũthiĩ nayo? Rĩu ngĩthiĩ ũcio. Rĩu nĩ wanjia kumagara. Rĩu ndanjia kumagara. Niĩ ũcio Gĩthumo. Ndathiĩ Gĩthumo, ndathũkũma thũkũmanga kũu yakomboretwo nĩ kambuni ĩtagwo ya ĩmwe ya insurance kũu. Twarutarutanga wĩra nayo, wĩra wathira, wĩra wathira wa insurance, tondũ nĩ ndathiaga vandũ vau stage-inĩ ngakua andũ rĩrĩa ndĩroka na gũkũ. Ngĩra bishop no tũrute wĩra wa matatũ na nĩ catu. Catu rĩu itĩ maũndũ maingĩ. Catu nĩ itĩĩtwo mũno nginya bara. Rĩu tũkĩ bishop nake ndangararirie tondũ nĩ onire nĩ kaũndũ nĩ ndagĩciria. Tũkĩambĩrĩria gũkĩruta kawĩra kau. Tũkĩrutanga kau karĩu ka matatũ rĩu nĩ twaingĩra matatũ-inĩ. Twarutanga wĩra wa matatũ ihinda rĩigana ũna wathira. Wathira matatũ yendio rĩu nĩ ngũgĩcoka gĩcagi. Ah, rĩu ndĩngĩcoka gĩcagi, rĩu ndĩkĩ Nairobi rĩu. Niĩ ũcio rĩu ndaingĩra kũrĩa kwa mbathi iria cia Eldoret Express. Ndaruta rutanga kũu, ndacoka ndona we gũkũ nĩ ngũkua nĩ wĩra. Ndĩmenyerete kũruta wĩra kĩthemba gĩkĩ. Aya rĩu ndoka wĩra wa matatũ maya ma cia Gĩthũrai. Aya. Nĩũrutĩte haha? Ĩĩ, aba 44 Wakuaga na ndwarithĩtie mbathi. Ĩĩ, no rĩu ĩyo yarĩ ya bishop fulani nake. Na Ngai nĩ ambete viva ya mabishop. Yarĩ ya bishop ũngĩ nake wambeire etagwo Bishop Sagana. Ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Bishop Thagana nake akĩmbe mbathi, ngĩruta rutanga wĩra nayo gũkũ Gĩthũrai. Ngĩruta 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 ngĩruta, ngĩona Ngai akĩndathima, akĩnduta vau, akĩndwara kĩndũ gĩtagwo marori harĩa bypass. Ndaruta na marori, ndaruta na marori, ndathũkũma na marori biũ, marori ndathũkũma namo biũ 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 biũ. Ndacoka ndauma vau, rĩu ndaingĩra wĩra ũrĩa ndutaga thaa ici. Thaa ici? Thaa ici. Ĩĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu thaa ici. Ĩĩ, ndĩrakĩenda twanĩrĩre haha. Rĩu thaa ici ni ndutaga wĩra wa ndĩ director wa company ĩtagwo Goldmark Land Limited. Goldmark. Goldmark. Gold. Ĩĩ, gold. Gold. Yes. Yes. Goldmark Land Limited. Mark ya R. Ĩĩ. Mark Limited. Ĩĩ, Land Limited. Ĩĩ. Niĩ nĩ ngĩũĩ, aya nĩo matoĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu Goldmark Land Limited nĩ kambuni yendagia mĩgũnda. Kambuni ĩyo yendagia mĩgũnda. Na nĩ twakagĩra andũ arĩa mekũnene manyũmba, magatwĩhokera tũkamakĩra manyũmba, tũkamakithĩria manyũmba nginya nyũmba ĩgagĩkinya nĩ ya kũthira, tondũ nĩ twarealize andũ nĩ makoragwo na mathĩna. Rĩngĩ ũguo mũndũ atũraga atũmaga mbeca gũkũ, na mbeca icio andũ mao matimũrutagĩra wĩra ũrĩa atũmĩte irute. Koguo rĩu ithuĩ nĩ tũkaga tũkagĩa na agreement nake, tũkamwethera mũgũnda, tũgacoka tũkamwakĩra. No aco rĩu wĩra witũ nĩ wa kwendia mĩgũnda. Nĩ wa kwendia mĩgũnda. Nĩ wa kwendia mĩgũnda. Mĩgũnda yanyu thaa ici ĩkũ na kũ? Mĩgũnda witũ rĩu thaa ici twĩna mĩgũnda Makutano marĩa ma Mwea. Nona Makutano marĩa ma Mwea, Jackson ĩrĩa ya Nyĩrĩ na Embu. Twĩna mĩgũnda hau. Twĩna mĩgũnda wĩ he vandũ betagwo Karaba. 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 Karaba nĩ kũ? Karaba, Karaba no hau kĩndũ kuma Makutano kũthiĩ Karaba rĩ. Kuma Makutano kũthiĩ Karaba nĩ kĩndũ harĩa kũthiĩ kũbranjĩra nĩ kilomita 4. Ũingĩre vandũ betagwo PI. Ũikũrũke, ũikũrũke nginya ũthiĩ kinye vandũ betagwo Karaba, 10 kilomita kuma njĩra ĩyo ya Embu na 4 kilomita kuma handũ betagwo Makutano. Na tũkĩna mĩgũnda nginya Matu. Matu. Matu, ĩĩ. Twĩna mĩgũnda nginya Matu. Ĩĩ, for now rĩu mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo nĩyo. Nĩ ĩno. Na no tũrakĩrĩ tũkĩongagĩra, twĩna project ĩngĩ tũrenda kũhingũra soon. Ĩna handũ hetagwo Kangundo Road. Kangundo Road. Ĩĩ, twĩna Kangundo Road nĩ tũrenda kũhingũra no tũtakĩhingũrĩte. Ithuĩ twendaga kwamba kũrĩmĩra tũkagĩra. Tũkĩthiĩ kwenderia andũ kĩrĩa tũramenderia tũkamenya nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ tũrĩkanĩtie na mwene, nĩ kĩndũ already kĩ twĩna kĩo obici. Ĩĩ nĩguo. Tũtigathiĩ kũhe andũ story. Kana rĩu rĩrĩa mũndũ rĩ agũrire kamũgũnda gake, nĩrĩoka kũmwĩra anga kwĩna kĩ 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 kĩ. Tondũ twĩna mũgũnda mũnene mũno. Twagũrire varĩa Karaba. Ah, PI, sorry. PI. PI, PI nĩ hau less than nĩho haha tũingagĩrĩra kilomita 4 kuma Makutano. Mũgũnda ũcio ũnyitanĩte na Kemri University. Tũrendagia 550. 50 by 100. Ĩĩ, 50 by 100 nĩguo twabangĩte kwendia. No twakinya twagũra mũgũnda ũcio tũgĩthiĩ kũgarũra rĩ, tũgĩkora mũtumia ũmwe wa mũndũ ũcio nĩ mũhingu mũgũnda ũcio. Oho. Tũkĩamba tũgĩtigana na Kĩamba mũkĩrũgama. Tũtiendagĩria customer kĩndũ kĩna thĩna. Twendaga kwendia kĩndũ Genuine. Genuine, kĩndũ gĩtheru, kĩndũ kĩna kĩndũ kĩega, tondũ nĩ wĩigua karũgano kau ndakũhe, nĩ wĩigua ũrĩa tũtwaranĩte na Mwathani. Ngai andutaga riri ũyũ Agagũtwara ũyũ ũngĩ. Akandwara o mũingo o kuma taxi, matatũ, kuma matatũ mbathi, kuma mbathi marori, kuma marori mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Koguo rĩu tũtiendaga njĩra cia shortcut, twendaga njĩra theru nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩu for now rĩu tũgĩkoretwo tũgĩka ũguo, na ndĩreciria kaũndũ kau nĩ gegũteithia mũndũ. Nĩ gegũteithia He handũ mũndũ, mũre ĩĩ. Nĩ hinya atena hinya, ararigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ngĩka, kana akona taguo Ngai amũtiganĩirie. Ngai ndarĩ agũtiganĩria, mũthuri mũrata kana mwarĩ wa ithe witũ. Ngai e hamwe nawe. Nĩ ũhoro wa Arenda ma. wĩnyitithanie nake mũno makĩria na nĩ egũkũrathima Na njĩra nene. Na njĩra nene, na Ngai ndatiganagĩria wakĩona ũmwe mwĩhokete. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ, Yes. ĩĩ, wa mbere niĩ ndakena mũno, Paũlũ, na Ngai akũrathime na njĩra nene. Amen. Ĩĩ, ona mũgĩkũyũ ndakiugire mũndũ nĩ etĩkaga mwĩto Ĩĩ, nĩ ma. No nĩ aregaga ũrĩa angĩthi erwo. Although rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgagĩkora nĩ wĩtĩkire mwĩtwo, no warega, wathi warega, no watonyererio kĩa hinya. Hĩndĩ ĩyo ona no ũkĩhũrwo iboko. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Ũguo ndauga ũguo nĩ tondũ wa gũka gwaku. Nĩ tondũ wa gũka gwaku. Ngai witũ akũrathime mũno Amen. Na agwĩke maũndũ mega. Ĩĩ ma. Ha ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ history yake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa umĩte, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maica marĩa agereire. Agereire, exactly. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa nyota, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ njaga. Andũ aingĩ arũme nĩ masurvivĩte, ũgakora ũgakoraga rĩngĩ mwarerirwo na thĩna, mwakũra na thĩna, kũrĩ marerirwo na thĩna, magimara ona thĩna. Nĩ ũranyita? Marona Makũra marĩ ona thĩna na marĩ ona Marĩ guo ona guo. Ona thaa ici. Na Ngai wao no agoka. Ngwendaga kuga ũhoro ũkoniĩ rũgano rũu rwa Paũlũ. Nĩ wega sometimes gũkaga tũkaragia maũndũ ta macio nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgeragĩra maũndũ ndakone tarĩ o we. Tarĩ o, exactly. Na nĩ tweragwo ciugo nĩ my dad. My dad atwĩraga, we we tondũ nĩ wathi Nairobi, tondũ nĩguo anjĩrire, wathi ũtongete ũmenye ndũrĩ wa Nairobi. Ũngĩtia ũthi ũtongete, ũgacoka oha. Wa. Na akĩnjĩra atĩ tondũ niĩ nĩ ndirikanaga ndokire Nairobi wega rita rĩakwa rĩa mbere 89, na ndarindire mĩaka ta 5 itarĩ ndainũka. Actually niĩ ndaumire gwitũ maĩ mathata ciarĩte kĩhĩ kĩho gitũ kĩnini. Ĩĩ, no ndacoka nakorire kĩhĩ kĩarĩ kĩnene mũno na maitho manene kĩanyonaga gĩkora. No we my father anjĩrire atĩrĩrĩ, ngĩcoka rĩu Nairobi rĩa kerĩ, we wathi Nairobi wenda gũ survive Nairobi, wĩiguithania na andũ aigana? Ana. Andũ ana. Na ndakora nĩguo gwathire, wĩiguithanie na landlord ihinda rĩakinya rĩa gũkĩgĩa nyũmba, coke wĩiguithanie na mwene nduka ĩyo ĩ hau hanyu hau mũikaraga. Eh? Ũcoke wĩiguithanie na manamba ma stage harĩa ũkuagĩrwo ũgĩthiĩ taũni. Ũcoke wĩiguithanie na mũkawa ũmwe taũni. We nĩ weka atĩa? We nĩ watũra. We nĩ watũra. Tondũ weiguithania na landlord ndũkahingĩrwo nyũmba, gatuka kau ka hau hanyu nĩ ũrĩheagwo irio na mũgate. Wethamba, weharĩria, wathiĩ harĩa stage ũtarĩ tigiti nĩ ũgũkuo. Nĩũgũkuo. Na wakinya taũni wĩ mũhũtu kana wĩna mũgeni nĩ mũkũrĩa. Mũkũrĩa. Noguo noguo gwathire. Na thaa ici onakorwo no tũtũraga twethaga kĩrĩa tuokire gwetha rĩ, nĩ ũkoraga harĩa warĩ tiho Tiho rĩ. Ũrĩ thaa ici. Ũguo nĩ wega andũ marute na kĩo, ũtige kwenda gũtonga ũmũthĩ. We ndũngiuma ona kũrĩa wauma na nakũu. Ĩĩ, atĩ ũke tu ke woka. wĩyũkithĩtie. We ũrenda Ndokire Nairobi 2020, 2022. Ĩĩ, rĩu ũrathiĩ na V8. Ĩĩ. Ũgatunywo ĩneo ũrĩa ũtarĩ. Ĩĩ ma, it is true, it is true, nĩ wĩra wa Na no njoke njokerie Paũlũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wendia wa mĩgũnda. Actually nĩ tũkoretwo tũkĩenda kũmenya andũ ta Paũlũ tondũ nĩ kwagire na aici na Nĩ maingĩ mĩkora mũno, aingĩ maingĩ mũno, maingĩ arĩa mũno. macokete kwenderia andũ mĩgũnda ĩtarĩ ya ma. Ĩtarĩ ya ma. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ Ngai nĩ arahe andũ mbia, andũ ta Paũlũ arĩa marahota, mũndũ aheo tũbeca tũnini nĩ aragũra mũgũnda ta ũcio akaũrenganga nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũngĩ ũtangĩhota kũgũra broti ya ciringi mirioni 5. Wakora rĩngĩ Paũlũ ena broti cia ngiri 450, cia ciringi 300,000. Na agagwĩtĩkĩria ũrĩhage o O kahora, kahora, o o kahora. Kahora, na warĩkia kũrĩha mburoti ĩyo yaku, ũkaheo title. No taitũ ũheagwo, na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno, tũtingĩũka haha kwanĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ mo kana matarĩ ho. Na nĩ wakigwo baũrũ mena mĩgũnda kũrĩa Makutano, mena mĩgũnda Karaba, mena mĩgũnda kũrĩa Matu. Na no wega ũkahũrĩra mũthuri ta baũrũ thimũ, tondũ no ũgĩkorwo na wĩ hau na nĩ wendaga kwendia mĩgũnda na ndũĩ mũndũ ambagĩrĩria ha. Na rĩrĩa baũrũ arĩũka officially nĩ ũndũ wa wĩra wa kambuni, tondũ ũmũthĩ ndegũkĩte kwaria ũhoro wa wĩra wa kambuni, nĩ tũgũka twarĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩyo nĩgetha tũthiĩ nginya kuo na tũmĩmenye. Na ũngĩkorwo no wende mũgũnda thaa ici, no baũrũ kũhũrĩra thimũ, na nĩ ngwenda baũrũ tũhe namba yaku officially nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ no akũhũrĩre. No tũhũrĩre. Yes. Namba yakwa nĩ 0721 0721 9 Yes. 9 0721 91 072 kendi maheno yakwa. Ĩni. 0723 Yes. 674 674 393. 393. Ĩĩ. 0723 67 43 93. Exactly. No baũrũ kũhũrĩra thimũ. Ĩyo tũhũrĩre. Ĩĩ, na tũngĩarania na baũrũ okorwo nĩ arĩũkaga, no ngũkwĩra ngũkwĩra. Ĩni. Otherwise Ngai akũrathime baũrũ Ndakena. Na wĩke maũndũ mega, na nĩ njũĩ no tũkwaranĩria, No tondũ we no tũgĩcemanagia gũkũ andũ-inĩ. Tuonanaga. Ĩĩ. Ĩĩ, 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Na Ngai witũ amũrathime mũno na njĩra nene. Nawe wakĩhũrĩrwo thimũ rĩ, githĩ mũndũ agĩũka na mũrimũ wake wa kwenda mũgũnda, githĩ to kũmũthondeka? No kũmũthondeka ihenya mũno. Yes. Ihenya mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ihenya mũno. Asante sana. Thank you very much. Asante. May God bless you. Thank you, Paul. Na Ngai arathime eroreri aitũ. Amen. Amen. Asante. Amen.